Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũrori, nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwarana na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno mwĩna ndagĩtarĩ kuma kũrĩa mwena wa ndagĩtarĩ Mwaũra na Kamau wa Kang'ethe, maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria wa kaunti ya Naikuru. No mũthenya wa kerĩ ndĩrenda kũũ dedicate nĩ ũndũ wa atumia na andũ arĩa mathukĩirwo ũtongoria, atumia na arĩa makoretwo magĩtacũkia makinya matiganĩte. Ngakoragwo na mũgambo wa atumia mũthenya wa Tuesday thaa rĩrĩ, na ũmũthĩ tũrathiĩ nginya kũrĩa mwena wa kaunti ya Kiambu, kũrĩa kũndũ gĩtagwo Gĩthũngũri, Gĩthũngũri kĩa Wairara. Nĩ kũrĩ wadi ĩmwe ya ithano ĩrĩa ĩthondekete Gĩthũngũri kĩa Wairara ĩtagwo Gĩthĩga, na kũu Gĩthĩga tũracemania na mũmbunge wao wĩtagwo Ruth Waithera wa Wanjikũ. Nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio na tũgũthokera maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria wa atumia na mũgambo wa atumia. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mathĩna maingĩ marĩa makoragwo makĩoneka nĩ mahoragĩrio mũno hĩndĩ ĩrĩa haingĩra mũtumia. Ta rĩu gũkorwo andũ marenda kũrũa, mũtumia oke, nĩ wonaga haro ĩyo, arũme acio wona ona megũkũnjanĩire ngundi, ũkona mũndũ arekia ngundi kana akũnjũra ngundi na maũndũ makagagĩra. Gĩkorwo na kĩũria kana woni ta we ũgwĩtwo Ezekiel Kaberindo na wandũmĩra ndũmĩrĩri kuma kũu mwena ũcio wa Gĩthĩga, ndũmĩra, tondũ ona kũrĩ no ngũmũria bado kwao Gĩthĩga kũhana atĩa, tondũ rĩu mwaka nĩ mũthiru kuma rĩrĩa mathurirwo, na nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo makĩona, na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda gwĩka nĩgetha tũirĩtu tũrĩa tũgũthurwo thutha mũtheri, tũrĩa tũnini tũramerorera thaa ici, mageka atĩa nĩgetha magatuĩka a gũthurwo. Namba yakwa ya SMS ĩ haha na nĩ 22488. Reke ngũ-introduce mũgeni wakwa, etagwo Ruth Wanjikũ, mheshimiwa wa gũthurwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, wodi ya Gĩthĩka. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Asante sana. Rĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha ndwarĩ mũthure, nĩ ũkĩte na Kamau, no kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe ndwarĩ mũthure. Ĩĩ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũrĩ okuo? Gũcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ũndũ wa kũheo kura andũ metĩkĩrĩte mũno. Kũrĩa mwena wa Gĩthĩga? Ĩĩ, nĩ mũno. Rĩu ihinda rĩa campaign na honeymoon ya gĩthurano nĩ yathirire, rĩu nĩ kũrutĩra andũ wĩra. Mũno mũno mũno. How has it been mwaka mũgima? Well, nyambe ngũcokerie ngatho nĩ kũnjĩta haha rĩngĩ, studio ĩno itũ ya Inoro TV, studio twendete. Na gũthurwo ti kaũndũ kahũthũ, Njoroge. Ngacokeria andũ aitũ othe a Gĩthĩga na andũ akwa a Gĩthĩga ngatho nĩ kũhe kura marũgamĩrĩrwo nĩ mũtumia na ũcamba mũingĩ, tondũ nĩ maheire kura merutĩire mũno. Between mũndũ ũrĩa warĩ namba 1 na namba 2 ena kura ya makĩria ma 4,000. Na nĩ wadi ĩno, ti wodi tu. Constituency. Ĩĩ, ĩmwe tu. Kwa nĩ mathurire na wendo mũingĩ mũno, and I thank God for them nĩ kũhe mweke ũcio. Gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ, ũtongoria ti mũhũthũ, Njoroge, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ tũkĩũmagĩrĩria nĩguo tũkĩhote kũhe Wanjikũ ũrĩa watũheire kura, tũhote gũkinyĩria maũndũ marĩa twamerĩire. Ĩĩ. Ndĩrwo nyambe ngũgeithie, nderwo atĩrĩrĩ, ambe tũgeithire mũrembo wa Gĩthĩga. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Shujaa. Shujaa, nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, ndĩmũĩ. Shujaa, ũngĩona Shujaa handũ, ndũngĩaga mũcendũ, ndũngĩaga mũndũ ũgwĩtwo no wamamenya, ĩ? Ndamamenya othe. Na mũnga mheshimiwa. Ĩĩ. Asante, karibu sana. Reke twambe twarie ũhoro wa ũrĩa ũrona we wĩta mũtumia, wĩta mũtongoria mũthure mũtumia, ũrona bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri nĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrathiĩra through ihinda rĩritũ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe twanekana hau mbere, na ti kũhũthũ, Njoroge. Ũngĩthiĩ macinani na ũthikĩrĩrie andũ, nĩ ũkũmenya andũ mena thĩna. Ti kũhũthũ, no tũgakĩũrio tũgerie gũkĩnyitana, gũtinia maũndũ marĩa tũtarĩ na bata namo maingĩ, nĩguo tuone kana nĩ tũgũkĩhota gũ survive, tondũ ti kwega, maũndũ nĩ mathũku mũno, Njoroge. Maramwĩra atĩa hĩndĩ ĩrĩa mwacemania nao? Maramwĩra atĩa? Tondũ ndũĩ ona kũrĩa gũtarĩ kwega kana gwĩ kũru rĩ, anga gũtirĩ hĩndĩ andũ maigaga nĩ kwega. Ĩĩ. Ĩ, no maramwĩra atĩa? What are they telling you? Ta rĩu wathiĩ harĩa Gĩthĩga, warũgama harĩa base, no na ũtigaga bara ga gũikũrũka na gwitũ Ikinũ, ũtigaga gũthiĩ Matũgũta, ũtigaga gũthiĩ Gĩtiha, Ndakora. ũtigaga gũcoka Ngorongo hau ũguo, hĩndĩ ĩrĩa wacemania na njamba icio cikaraga hau na andũ acio maikaraga hau, marakwĩra atĩa? Warũgama hau nĩ ũraigua andũ makiuga no mheshimiwa ti kwega, nĩ gũthũku na mũno mũno. Njokerie andũ akwa Gĩthĩga ngatho mũno, tondũ andũ acio makoragwo makĩenda maũndũ ma maendeleo. Warũgama hau Gĩthĩga ũrerwo gĩtawa gĩkĩ gĩtiraruta wĩra, thiĩ tũthondekere kabara ka hana hana, hatirĩ thibitarĩ, ndĩrĩ ndawa, no mũtwende no korwo gwitũ Gĩthĩga gũkĩrĩ na ndawa thaa ici, no kũigua nĩ marakwĩra marenda maũndũ ma maendeleo, no ti kwega. Ĩĩ, ti Sa tareke rĩu thiĩ kwanyu Gĩthĩga. Ndaigua Gĩthĩga mũtũteng'eretie ũũ haha kwa iria, tondũ Ikinũ nĩ ithuĩ Ikinũ nĩ tũmũgũthaga ha iria. Gĩthĩga ndaigua mũkĩte na iria biũ, nĩ kũrarĩmwo biũ. Andũ akwa Gĩthĩga nĩ marutaga wĩra, nĩ mageragia mũno, na njuge Gĩthĩga nĩ gũkoragwo na andũ very unique, tondũ wehia andũ a Gĩthĩga makwĩraga nĩ wehia, weka wega magakwĩra nĩ weka wega, na andũ a Gĩthĩga nĩ merutagĩra wĩra. Actually nĩ mĩciĩ mĩnini mũno ĩtarĩ ng'ombe, na nĩ marerutanĩria mũno, makoya tũrũni haha na haha, maga save, makagũra ng'ombe nĩguo mone kana nĩ makuona kanyamũ ga kũmanyitĩrĩra, gagũthomithia ciana ciao na gagũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Itanamba gũcoka Gĩthĩga, tondũ nĩ tũgũikaraga Gĩthĩga, ndoa ciũria nyingĩ mũno cia Gĩthĩga igĩũka. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ũkoragwo wĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ? Eh, Njoroge, nĩ ngoragwo ndĩ komiti ithatũ. Ndĩ komiti ya planning, na ndĩ komiti ya ICT, na ya maĩ. Na ya maĩ. Ndĩ komiti ithatũ. No ira ndĩronire wahũrwo mbica thaka mũno mwĩ Gĩthũngũri level 5 hospital. Ĩĩ. Kĩratuĩkire level 5? Ĩ, tũrahoya nĩ gũkorwo ĩ level 5, no nĩ kwarĩ na presidential directive, andũ a kuma ministry moke marore indo iria, equipment iria ciothe citarĩ Gĩthũngũri level 5, nĩguo moka rĩ, tumenye nĩkĩ tũtarĩ, nĩguo thibitarĩ itũ ikupwo nĩ thirikari nene ya William Samoei Ruto, nĩguo thibitarĩ itũ ĩkorwo na ĩkorwo ĩgĩtungatĩra andũ, tondũ thaa ici harĩa tũrĩ thibitarĩ nĩ yarĩkire, no ndĩrĩ na indo cia kũrutĩra andũ wĩra. Rĩrĩa president arokĩte Gĩthũngũri, tũramwithuĩ gavana Kimani wa Matangi aramwĩra no ende atũteithĩrĩrie, na rĩu nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio aratũtũmĩra andũ, rĩu nĩ indo iria marenda maroyaga thĩ, nĩkĩo tũrathiĩte kũmamũkĩra tũkĩmeraga mathĩna ma gwitũ Gĩthũngũri, nĩguo mahote gũgĩtũrehera macini ciothe. Tondũ nĩ imagine thibitarĩ ĩyo nĩ gũteithia mũno, tondũ imagine mũndũ kũndũ ta kũrĩa kwa Samuel Njago, kũrĩa kũrĩtagwo Rari, na kũrĩa Kamahĩndu, mũndũ arwarĩire kũu akĩenda gũtwarwo thibitarĩ ithe twarehwo Gĩthũngũri, andũ Twarehwo. atinda agĩtwarwo Kiambu. Actually, thibitarĩ ĩyo ya Gĩthũngũri ĩgĩtuĩka ĩ referral hospital. Koguo ĩna mathĩna ma mwana ta ma ũrĩa neonatal problems nĩ ũrĩa admitagwo kũu. Kwĩna wodi ya ciana, kwĩna wodi ya athuri, kwĩna wodi ya cancer, kwĩna wodi ya andũ arĩa mekagwo dialysis, kwĩna wodi ya neurosurgery. Koguo ĩgũkorwo ĩta referral hospital. Handũ ha ũthiaga Kiambu ithuothe rĩ, amwe magatũmwo gwitũ Gĩthũngũri. Ĩĩ. Ha, ndaigua Kiambu tondũ wĩ MCA wakuo nĩ muongereire mbeca, ndaigua rita rĩrĩ nĩ mũrongereire mbeca, mũroire 480 million extra. Nĩkĩ mũreka? Kana nĩ kũhinyio tũkũhinywo mũno nĩgetha tũkĩrute mbia? Well, Njoroge, Kiambu nĩ twarutire kũrogota 3.6 billion, na mwaka ũcio ũngĩ rĩrĩa Nyoro marĩ kuo, gavana Nyoro, macollectĩte kĩndũ 3.1 something. Koguo nĩ tũrongereire kĩndũ 400,000 ma kĩndũ extra, na gavana wa Matangi nĩ arutĩte wĩra mwega na andũ a Kiambu. Ona actually njagũ nĩ gũkorwo ngĩcokeria andũ a Kiambu ngatho, tondũ andũ a Kiambu nĩo maretĩkĩra kũrĩha magoti. Matirora mona kanjo. Matirora, marĩa magoti wega. No na ithuĩ na gĩtĩo kĩingĩ tũkoria gavana, ũguo andũ aitũ mararĩha mahoti rĩ, reke tũcokerie andũ acio aitũ wĩra, development. Ta rĩu gwitũ Gĩthĩga, ta rĩu he harĩa he bara ĩmwe ya kũndũ gwĩtagwo Miumia, he mũthuri wĩ harĩa kĩanda biũ mũico ĩtagwo Mathu. Iria rĩake akamana nĩakorwo na ng'ombe nyingĩ rĩ, rĩmwe nĩ araremwo nĩ kũruta iria tondũ nĩ kũrakorwo gwĩ gũtenderũ. Rĩu ũgakora rĩmwe nginya andũ mararuga, nginya Gĩthĩga kwĩna thĩna wa bara, tondũ nginya andũ rĩmwe marugaga nginya cabaci na iria handũ ha maĩ. Na no kumĩria ndĩri. Rĩu kumĩria to bara nĩ thũku biũ. So tũkoria gavana na gĩtĩo kĩingĩ mũno, ũguo andũ maretĩkĩra kũrĩha magoti rĩ, reke tũcokerie mũingĩ ngatho na kũmathondekera mabara ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngĩũĩ atĩrĩrĩ, Gĩthũngũri Dairies yanjĩrĩirie na ũtongoria wayo mũno nĩ associatagwo na Gĩthĩga mũno. Nĩguo nĩ ũndũ wa Faiya. MP Faiya ũrĩa warĩ ho former, mũthuri warĩ mwega mũno, nĩ atũteithirie mũno. No na gabara ga gũthiĩ kwa Faiya nĩ ndĩ MP witũ Gathoni wa Mũcomba rĩu aragathondeka thaa ici. Koguo Gĩthĩga kwĩna thĩna wa bara. Actually, thĩna witũ mũno wa Gĩthĩga ona ti maũndũ maingĩ, ithuĩ tũngĩthondekerwo bara, mumĩrie kĩrĩa mwakũria, tumĩrie kĩrĩa twakũria, we are good to go. Ta rĩu ndaigua nĩ mũraheirwo mbeca cia maramu, nĩguo? Ĩĩ. Rĩu we ũhetwo kilomita cigana na gwaku kũhana atĩa? Mbeca cia nĩ tũraheirwo actually kilomita 4. Ndakorwo ndahũrĩrwo thimũ ngĩũka, tondũ nĩ ngorete ngĩũria gavana mweri 8 wa kanana nĩguo twathurirwo, koguo we are doing one year on 8th of August. Na nĩ ngoretwo ngĩũria gavana atĩrĩrĩ, nĩ andũ aya Gĩthĩga nĩ mangire mũno, na tondũ tũtirĩ tũrahota gũkĩruta mawĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No ngacokeria gavana ngatho, ngĩũka engineer wa Gĩthũngũri nĩ ahũrĩra na njĩra nĩ site mathiĩte na nĩ magũtũthondekera bara kilomita 4. Rĩu kilomita 4 to ũkĩgayanirie? Rĩu kamwe mekũrĩa kanuthu kilomita na amwe marĩe kilomita 1, kana gũthiaga atĩa? Tondũ kaingĩ bara citũ ciroka kilomita ithatũ ithatũ iria minimum. So nĩ ngugĩte ndauma haha nĩ ngugera kwĩ gavana ndĩmũthaithe kidogo ũguo nyone kana nĩ akũnyongerera kilomita ta ingĩ 2 kana 3, tuone kana tũgĩthondeka kilomita O nĩgetha ithatũ, ithiĩ ithatũ. gabara ga ithatũ ga ithatũ. Ithatũ, ĩĩ. Ta rĩu nĩ bara ĩrĩkũ priority? Nĩ kũ andũ a kũu makũgiĩte mũno nginya ũkona rĩu haha ona nĩ ũretigĩra gũthiĩ nginya one ĩyo bara? Bara nĩ njũru ciothe, but he andũ makoragwo harĩa Matũgũta taũni metagwo Kĩa wa Njũgũ. Bara ĩyo ya Kĩa wa Njũgũ, andũ nĩ methondekeire bara ĩyo mĩaka mĩingĩ mũno, nĩo ma fundraisaga mbeca magathondeka. So nĩ ndĩreciragia acio no tũmateithie. Na he bara ĩyo ya Miumia No tũmateithie. Na kuma August on tũra-uploadire budget itũ na tũrahĩtũkia na appropriation bill ĩrahĩtũkire, nĩ tũkuona kilomita ingĩ 11. Koguo rĩu icio nacio rĩu cioka rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere rĩu gũthondeka kũrĩa kũngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Kagĩthĩga yanjĩtie ha na ĩkarĩkĩra ha? Gĩthega yambĩtie harĩa Ngorongo, waikũrũka he karũĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ ruo rwa kamĩtĩ, nĩ ruo coka rũtuĩka kamĩtĩ. Ĩĩ. Rĩu ũgakĩambata rĩu kuma Gĩthĩga Gĩthĩga High High. School, Ihiga, Gĩthĩga kũu High. gwĩtagwo Ihiga. Ĩĩ, Ihiga. Ũkambata ũgakinya Gĩthĩga taũni, ũkambata kĩa Macani, ũgakinya Gĩtiha. Gĩtiha no gwaku? No gwakwa. Uu. Na kũrĩa Mathanja hakuhĩ Rari. Ũgaikũrũka Kamba, Waing'ere nginya Gĩtwe. Nona Gĩtwe Gĩtwe Girls Girls. Gwaku? Ĩhĩ, tũhakanĩire hau ũguo. Rĩu Gĩtwe ĩkũ? Gĩtwe Gĩthũngũri. Oh. Na ithuĩ rĩu tũhakanĩire hau. Ĩĩ. Ũgacoka rĩu ũgaikũrũka na kĩanda he rũĩ rwa Mũngũ. Rĩu ndwĩ harĩa Mũngũ. Ĩĩ. Umĩte Mũngũ rĩu wambate ũguo. Ndahona. Rĩu the whole of no tũhakanĩte nginya na Ikino. Ĩĩ. Ona Gathaithi partly ĩ gwitũ. Kũu gwaku nĩ kũnene mũno. Kũnene mũno. Gĩthĩga nĩ nene gũkĩra Ikino? Ĩĩ, Ĩĩ, ndũngĩneneha gũkĩra nĩ nene, Ikino. nĩ nene gũkĩra Ikino. Ona population Ĩĩ. twĩ igũrũ gũkĩra Ikino. Mwĩna aikia kura aigana? Thaa ici twĩna 20,000 registered voters na Ikino mena 17,000. Koguo mũndũ akĩenda gũtuĩka Gĩthũngũri ambate Gĩthĩga, mũndũ akĩenda gũtuĩka MP Gĩthũngũri endane na Gĩthĩga. Ĩĩ. Haya, reke tũke ũhoro wa rĩrĩ, wanjĩra wĩ account kĩrĩa ya planning, no wanaruta wĩra nginya mũthubarĩ-inĩ, ndaigua. Ĩĩ, Ndaigua ndaruta. Kiambu County ĩna mĩthubarĩ mĩingĩ mũno, ĩra almost all the major towns cia Kiambu nĩ igũtuĩka mũthubarĩ. Advantage ya, tondũ we wanakorwo harĩa mũthubarĩ ũgĩthondekwo rĩ, advantage ya mũthubarĩ nĩ kĩ kũrĩ wananchi? Tondũ amwe ndaiguaga makĩrega, amwe makĩrega matikwenda kũreherwo mũthubarĩ anga nĩ mekuongererwo mathogora. Mũthubarĩ ũkoragwo wĩ mwega tondũ mũthubarĩ, intention ya mĩthubarĩ rĩ, nĩ kũhingũra mataũni maitũ. Number one, ta kũ ease congestion, traffic ĩno wonaga taũni-inĩ rĩ, tũkarigĩrĩria gwetha nyamũ ciĩtagwo bypasses nĩguo congestion ĩno ya taũni ĩke atĩa? Ũrĩa rĩu mwekire Kiambu taũni. Ĩrĩa twekire taũni, twathondekire gabara ga thutha wa Katholeki na gaka kangĩ ga gũthiĩ kwa governor. Nĩndakona. So essentially haha taũni tũgĩka atĩa? Tũkĩreduce traffic, tukĩhũthia traffic hau gatagatĩ. Namba igĩrĩ, ũhoro wa mũthubarĩ nĩ kũ make sure mataũni maitũ mothe nĩ makorwo me kĩndũ kĩega na presentable towns, kĩndũ kĩronekana we ĩno rĩu nĩ taũni ya Kiambu. Mũndũ oka gwakorwo rĩu street light nĩ ĩraruta wĩra, parkings nĩ ciraruta wĩra, maũndũ ta mau, mataũni maitũ mothe magakorwo na tũkoretwo tukiuma ona mĩthubarĩ, tũkauma tũtaũni tũrĩa twĩ ũguo around. Okorwo rĩu nĩ ta bara rĩngĩ ya Rĩabai rĩ, for example, rĩrĩa ndarĩ mũthubarĩ, mũgathondeka bara ya Rĩabai, mũgathondeka ya Ndumberi, just gũtua mataũni maitũ makorwo me presentable kidogo. Na bara icio nĩ ciakagwo na gĩkĩro kĩega? Ĩĩ, actually tondũ kilomita ĩmwe ĩhetwo mirioni 50 gũthiĩ na igũrũ. Actually World Bank maheanaga minimum contract kilomita ĩmwe 50 million. Koguo nĩ ciakagwo wega mũno. Haya, nĩ tũke maũndũ mangĩ. Ndorio ngũria atĩrĩrĩ, thoko ya Gĩthĩga rĩ, ĩkinyĩte haka nĩ ĩgakwo? Nona andũ akwa Gĩthĩga nĩ wega. Ĩĩ, nĩ kĩrĩa nĩmabuataga. kĩngenagia nona haha na ndiũ nĩkĩo hete andũ acio nĩ marakwenda mũno. Ndiona message irakũrumia na ngwendaga ĩmwe gũkũrumia nĩgetha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warumio anga nĩ mũrutaga wĩra nĩguo ndĩrona. Ĩĩ, thoko itũ ya Kiambu rĩ, ya Gĩthĩga, president rĩrĩa ararĩ kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, nĩ anjĩrĩire na akiuga niĩ nĩ ngũhe andũ a Gĩthĩga gũkũ kwa mũirĩtu ũyũ, nĩ ngũmũhe thoko ĩmwe. Thoko ĩyo rĩ, thoko icio cirarĩ thĩinĩ wa thoko iria cianakorwo kuo no citiathondeketwo. Thoko ĩyo ya Gĩthĩga nĩ advertiserwo mũthenya ũrĩa president arĩ kuo Saturday, Wednesday wengĩ nĩ marũa nĩ maumire na gũtuĩka thoko ĩyo nĩ ĩkũrĩkio. Na thoko ya Gĩthĩga Ĩ hakwanja ĩ Gĩthĩga ha? Nona thoko itũ ya Gĩthĩga rĩu ti ndĩku, ĩthondeketwo ta 20%. Rĩu nĩ kũrĩka. It was Mũndũ angĩũka Gĩthĩga angĩmĩkora ĩ? Gĩthĩga taũni, o taũni ũngĩkinya hau taũni ũrie thoko kwĩrwo ĩrĩa ndĩkorwo ĩ haraihu. So what happens, thoko itũ ya Gĩthĩga rĩ, nĩ gũkorwo na indo inya. Number one, kwĩna shed rĩu ĩrĩa ĩho ĩgĩthondeka thondekwo wega ĩrĩke. Nĩ magũtũthondekera ICT hub, handũ hena computers na internet cia generation ĩno itũ ya youth. Nĩ magũtũthondekera kĩndũ gĩtagwo creche. Creche nĩ kuga nĩ ta nathari, handũ atumia marĩũkaga magatiga ciana. Oh, ĩtagwo Na nĩ creche. It's called a creche Wah. na Gĩthũngũ. No na Brenda, nĩ waigua? It's called a creche. Ehe. Ai, na Atĩ tarĩ kĩ? Ĩgũkorwo ĩhana tarĩ kĩ? Harĩa atumia marĩũkaga magatiga ciana. Of course county government ya Kiambu nĩ kũmanage, magetha mũndũ ũrĩũkaga akamaiga hau. Amaiga akarora ciana icio. O mutumia ndakarege guthi wira haria thukumaga tondu na kana kana rĩngĩ na mundu wa wira. Rĩu ithuĩ county tu manage twethe mwarimu ciana cioka cikarorwo na tũgũkorwo na kĩndũ na a sanitation block. Sanitation block ĩgũkorwo mwena wa nĩ ta cioro mwena wa ciari wa atumia wa ciana na nĩ tũgũkorwo na handũ nginya ha baby changing diaper. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte Gĩthĩga nginya handũ andũ marĩũkaga rĩu magacenjeria ciana ciao diaper. And I know na thirikari itũ ya William Samoei Ruto nĩ tũkũhakĩra thoko nĩ ya mirioni 30 koguo ti ya mbeca nyingĩ. Reke njũrie atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩũria rĩu hagũcenjeria ciana diaper rĩ, okay, hagũkĩrera ciana mũndũ nĩ arona, twakĩũria development wise what is the end kana mũrarora kĩ, what are you mũrarora kĩ? Ati development wise Njoroge Spasi wĩ mũtumia rĩ, tarĩu ũkona kana gaku ũkuĩte rĩ na rĩngĩ nĩ gagĩthiĩrĩire kĩoro, mũtumia acenjagĩria kũ mwana. That's a very good. Nĩ makoragwo na thĩna mũno mũritũ na nĩkĩo na thaa ici nĩ ũrakora nginya kũndũ kũingĩ nĩ marakorwo nginya na nyamũ ici twĩtaga ona even baby lactating rooms, atĩ mũtumia no aingĩre handũ na ongithĩrie mwana wega na handũ angĩingĩra nĩ kanyamũ tu kanini agacenjeria mwana wake wega, there is a dust, hena dustbin na maũndũ mothe, agathiĩ comfortable. Andũ aingĩ nĩ maranjũria ndageithio nderwo ona kũrĩa he gabara karetwo Gathaithi Gĩtuamba atĩ nĩ kega, atĩ kau nĩ ũrambĩte gũkarora Gathaithi Gĩtuamba nĩ ha hau? Basically gũtirĩ bara tũkoretwo tũkĩrora na nĩ wega kwaragia ma Njoroge, gũtirĩ bara tũkoretwo tũkĩrora, nĩ hĩndĩ tũrambia wĩra wa bara thaa ici. Actually bara icio ndauga nĩcio maybe bara cia mbere tũgwaka Gĩthĩga, tũrĩ wĩra tũrĩ twaruta ũngĩ. Ĩni tondũ araiga ũkakanjia rĩ nĩ mũgo wa Gathaithi. Mũgo wa Gathaithi na ndĩmũcokeria ngatho mũno, ngwĩciria akoragwo mwena ũcio wa Ikino nĩkuo ahũraga kura. Tondũ Gathaithi ĩ mwena wa Ikino. Ndĩmuonaga ta akoragwo mwena wa Ikino, ndĩmuonaga gwitũ mũno Gĩthĩga, no nĩendete kũcogera mũno na no wega nĩtũmũcokagĩria tũcokagia ngatho ona nĩ gwĩka atĩ, no nĩ tũkũrora kau nĩ gabara tũgũ nĩ gũikara thĩ na MCA wa Ikino tũmenye ũrĩa tũgũgeka nĩguo goke geka loop gothe. Gacũnga rĩu. Nĩ tũikare thĩ na gacũnga goke geka loop. Ĩkara gagũikũrũka gacĩrĩcĩrĩ, gacĩrĩcĩrĩ nĩ gwaku? Ĩĩ nĩ gwakwa. Kau menye ũngĩthiĩ nako ngiumĩrĩra nginya gwitũ gĩcagi. Ĩni rĩu tu tuothe tũkwenda tũikare thĩ tũtũrore tuothe, but ũguo ngugĩte Njoroge nĩ hĩndĩ tũrambia wĩra wa bara. Haya rĩu ndĩrenda tũke ũhoro wa ũtongoria wa atumia. Nĩ ũingĩrĩte rĩu mbunge nĩ wonete mũrĩ aingĩ gũthurwo Kiambu, mũrĩ aigana gũthurwo? Tũkoragwo tũrĩ atumia atandatũ peke yake. Peke yake kwĩna Gĩthũrai, kwĩna kwa mũirĩtu wĩtagwo Dona, kwĩna Kikuyu kwa mũtumia wĩtagwo Mama Yu, kwĩna Rari kwa mũirĩtu wĩtagwo Wanjikũ, He ũngĩtangĩrĩra na Limuru Central. Limuru Central Nduta wa Mwangi, na kwĩna niĩ rĩu, na kwĩna kũrĩa Gabete kwa mũirĩtu wĩtagwo atandatũ tu. Atandatũ kwa mũirĩtu wĩtagwo Thogori. Tũkoragwo tũrĩ atumia atandatũ out of 60. How do you make sense of those numbers? Ati atumia arĩa mathurĩtwo Kiambu County nĩ atandatũ harĩ atumia 60. That's even 10%. Atumia atandatũ harĩ andũ 60 bunge ng'ima. How does it feel? Would make sense of those numbers? Tondũ mũthenya ũyũ ũmũthĩ ndĩraũhe atumia, ndĩraũdedicatĩra atumia nĩgetha mwĩyarie nĩkĩ kĩragiria na nĩ inyuĩ aingĩ. Kura ũngĩthiĩ Kiambu ũtarĩrwo kura cia andũ a Kiambu atumia nĩo aingĩ. Why don't we have women? Tũraga representation ĩyo nĩkĩ? Ti kwaga representation, basically mũtumia nĩ ahũragwo mũno Njoroge, na ũngĩkora mũtumia athiĩte ground akahoya kura na agathurwo, mũtumia ũcio ũkamũrutĩra ngũbia. Niĩ ndoraga atumia acio twĩ nao mbunge, ngakinya handũ ngona ona niĩ anga atumia acio nĩ mageragia, no angorwo mũndũ rĩngĩ nĩethete gĩtĩ maita merĩ matatũ na agacoka akaheo. Atumia acio nĩ atumia makoragwo mageretie mũno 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 mũno, tondũ ndĩrakwĩra kũthurwo ti itherũ, but na ithuĩ atumia aingĩ nĩ metigagĩra mũno kũrũgama itĩ. Nĩ ũkoraga ona rĩrĩa twetwo rĩngĩ ta andũ a Kiambu arĩa othe mararũgama rĩ, ũkoraga atumia nĩ anini mũno na athuri nĩ aingĩ. Koguo tũkoria atumia aitũ matige gwĩtigĩra anything, gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka kĩndũ, no gũthiĩ warĩrie andũ aku mũiguane makũhe kura na maũndũ maingĩ maingĩ atumia mekaga, na nĩkĩo ũkoraga nginya mbunge after ona twathurwo tũtiganaga, tũthiaga tũkareherwo andũ angĩ a gender top up, andũ angĩ magatuongerera mwena wa gender, mwena wa youth, atumia arĩa metagwo nominated especially elected, atumia aingĩ ega mũno matũsupportaga ta mbunge itũ ya Kiambu, na atumia very focused. Na atumia acio wamarora ũkona nao upstairs nĩ andũ sawa mũno, nĩ top biũ kũrĩa gwitũ Kiambu. Hatareke njuka nĩ mũra encourage tũirĩtu tũnini kana airĩtu tũtige gwĩta tũirĩtu, airĩtu anini kwenda kũingĩra siasa. Siasa ciĩgĩ koguo kwĩragwo is it that bad nginya atumia amwe nĩ maregaga kũingĩra nĩ ũndũ wa aingĩ etagwo omo. The first thing waingĩra siasa ũkanjia kũrumwo. The first thing waingĩra siasa ũkerwo ndũrĩ mbeca. The first kĩndũ nĩ ũkerwo nginya ndũngĩhota kũiga mũciĩ. Nĩ mũra ĩ, nĩ ũra- nĩ mũra nĩ mũra nĩ mũrageria kũ encourage airĩtu thutha wanyu moke makinye makinya mamũkinyĩte? Siasa ti hũthũ. Na ũngĩkorwo ũtarĩ careful, especially wĩ mũtumia, maũndũ mau nĩ mahapenaga, but through God's grace nĩ tũgeragia harĩa tũngĩhota na tũkageria gwĩtindĩka kidogo and tukageria kũbalance, ũkabalance mwena wa family, ũkabalance okorwo nĩ ciana, maũndũ maingĩ. No mũtumia basically in our society, na tugũkiuga na ũru, ithuĩ atumia nĩ tũnyararagwo mũno. No na ithuĩ rĩu nĩ tũmerĩte rĩu ũguo matũnyararaga, rĩu tũtigũcoka gwĩte. Na ngacokeria andũ a Gĩthĩga ngatho mũno. Tũmenya Gĩthĩga mathurĩte mũtumia MCA, magathura MP mũtumia, women rep magathura kĩ? Wa mũtumia. Out of six posts mathurĩte igana? Matatũ. Andũ acio ithe ti a bata? Mũno mũno. Arabu andũ a Gĩthĩga macokerie andũ ngatho. Macokeria nĩ andũ a bata mũno. He kĩũria kĩrarega kũra na no nginya kĩngĩũka. Mathĩna marĩa me Gĩthĩga, ũngĩthiĩ Gĩthĩga rĩ, mathĩna matatũ marĩa ũ identify nĩ marĩkũ? Well, one thing is maũndũ ma development twĩ thutha mũno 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 mũno. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ ma governors marĩa manakorwo ho matũ discriminatagĩra Gĩthĩga. Can you imagine, Njoroge, 10 years after devolution atĩ niĩ no ndĩra struggle na bara watara billions iria ciothe ciũkaga Kiambu? Koguo ta rĩu Gĩthĩga nĩ kũ-discriminatagwo mũno matters development, na nĩkĩo ndĩraugire niĩ ndikiraga na nĩ ũĩ niĩ nĩ njaragia, tondũ Gĩthĩga ndĩngĩ discriminatwo niĩ ndĩ hau. Ona gavana no akwĩre ndĩmwandĩkagĩra message ngamwĩra rĩu tũtigũthiĩ ũguo, no nake nĩ anjiguaga. So ũhoro wa development kwĩna thĩna. Number two, cases cia unemployment. Andũ aitũ a Gĩthĩga aingĩ, especially the young people, tũtirĩ na mawĩra. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga namba ithatũ kũrĩa gwitũ Gĩthĩga nĩ maũndũ ma mĩtaratara, mĩtaratara in terms of even planning. Ta rĩu ya kũu Gĩthĩga ũrĩa kũhana, ũgakora ngari cirabangwo ũrĩa citagĩrĩire, tũtirĩ na parkings njega basically, but development is the main issue in Gĩthĩga. Maũndũ mau wa marora, tondũ rĩu nĩ ndĩrona rĩu nĩ ũikarĩire gĩtĩ wega kĩa Gĩthĩga, ũramenda kũma, how do you tackle those problems, mĩtaratara, wagi wa mawĩra, no gũkorwo mũrĩ o thutha kĩmaendeleo? Ũndũ ũmwe nũtĩte nĩ atĩ kũrĩa mbunge he nyamũ rĩrĩa tũrathondeka budget rĩ, nĩ ũkageria ũgathiĩ committee ciothe, ũka make sure maũndũ maku mothe ma Gĩthĩga nĩ maalainwo. Then ũrĩa twekire, twoire mathĩna maitũ mothe ma Gĩthĩga tũkĩma list down under kĩndũ gĩtagwo CIDP. Ngĩra CIDP ĩrĩa governor aralaunchire gĩbuku kĩu Yeah, araheanire. 60 billion. 168 billion. 168 billion. It's very ambitious, eh? Very ambitious. Niĩ maũndũ makwa mothe ma Gĩthĩga nĩ ndĩrekĩrire, ngacoka out of the CIDP plan ngoya maũndũ marĩa metagwo ma annual development plan. AIDP. ADP. Mwaka ũyũ ndĩrenda gavana ũnjĩkĩre 1 2 3, na ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩambia, yani budget itũ rĩu ĩrĩa njega, to budget ĩrĩa tũratũmĩraga ĩyo ya kilomita 4 rĩ, ndĩakĩrĩ arĩa angĩ maumire. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũranjia budget itũ, na nĩkĩo tũroria andũ aitũ tacio akwa Gĩthĩga matũmĩrĩrie kidogo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia budget itũ na maendeleo maitũ ũrĩa tũra na kũrĩa gwitũ nginya tũhetwo maĩ maingĩ mũno, hetwo maĩ hakuhĩ ma milioni 50 nĩ gavana Kĩmani. Maĩ? Ĩ, maĩ more than 50 million. Kwanyu nĩ kũrĩ Ngaheo thĩna wa maĩ? Mũno. Ona ta niĩ ndũmagĩra irima. Ĩ. Nĩ makwenja andũ, nĩ kwenja menjete kwenja boreholes. Twenjete boreholes. Rĩu tũhetwo maĩ maingĩ mũno, tũhetwo ECD centers ta igĩrĩ, tũkaheo Safaricom Foundation makakamin he projects maratũhe, tũkaheo bara, tũkaheo matawa. Tũngĩthiĩ ũguo mĩaka ĩngĩ ĩna rĩ, ngwĩciria ũkĩnjĩta haha 2026 Makaiga 27, nowe. tũrĩ tũkorwo Gĩthĩga makaiga no mũrembo. Ĩ. Kamũtaraine na Royce Kim, tondũ ndĩrona mũhanaine. Ndĩrona andũ aingĩ maranjũria atĩrĩrĩ, mũrembo wa Gĩthĩga nĩkĩ mahanana na nginya Lois Kim? Nĩ wĩragwo ũguo? Niĩ ona ndimũĩ. Mũtirĩ nĩ mwakuruhana? Ona ndiĩ nginya namba yake, tũrĩ twakurubana, no through God's grace tũgĩcemania. No nĩ hananithagio na andũ aingĩ mũno. Ũhanithagio nau? Ta he mũirĩtu wa kũrĩa Gatũndũ South wĩtagwo nominated MP, wĩtagwo Honorable Triza Wanjiru, MP. Na no mũrembo. Wa kũnominĩtwo. Andũ maugaga nĩ sister yakwa. No nĩ mũirĩtu mwega mũno na ũrĩ mũrehe ũcio nĩ empowerga the young generation mũno. And she's a youth, niĩ ndĩ hakuhĩ rĩu kuma youth, so na andũ aingĩ nĩ ndindangĩrwo. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ, terĩra kamera ĩno mĩrorete, camera one, andũ a Gĩthĩga ũndũ ta merĩre, ta mahe promise, tondũ rĩrĩ na kũrĩa bunge na kũrĩa kwanyu wĩra-inĩ. Bunge ũteti. Ĩ. He kĩũria ũkũnjũrĩtie na kĩũria kĩu ndinacokia. Ũkũnjũrĩtie ũhoro wa ũrĩa atumia kũrĩa mbunge rĩngĩ tũgĩtritagwo, and it was a very good question that I would want to address. Kũrĩa mbunge twagĩthiĩ nĩ tũgĩkinyaga na tũgĩkagaĩrwo mawĩra, na reke ngwĩre Njoroge, kũrĩa gwitũ mbunge ya Kiambu nĩ gũkoragwo na tũmũndũ ũguo tũikaragĩra. Ta ithuĩ atumia rĩmwe nĩ tũkinyagwo mĩtwe. Athuri acio me kũu, acio makoragwo me leadership rĩ, nĩ monaga tũhana tũtumia ũguo. Kana flower girls. Ĩ, atauga kaũndũ ũguo uga gũtirathiĩ wega. Rĩu niĩ ndarĩ chairman wa planning, ngĩthiĩ ngĩaria kaũndũ ũguo ngiuga gũtirathiĩ wega, thikũ 2 ndarĩ mũrute gĩtĩ tondũ ndaria ma. Ũguo na nĩ ngwenda kwĩrwo na leadership ĩyo itũ ya Kiambu at the assembly level, kwanja na speaker, atumia tũtirĩ akenu. Ta niĩ ndirĩ mũkenu ndĩ ta Ruth wa Gĩthĩga, tondũ twaria ma nĩ maratũruta kĩ itĩ-inĩ. Itĩ-inĩ. Na tũtangĩmwĩra ma rĩ, tũtingĩhota gwĩka atĩa? Gũtungatĩra andũ Gũtungatĩra ta kũu gwaku Gĩthĩga. Ĩĩ, nĩ tũraigua ũru tondũ wa rĩrĩ, rĩu niĩ ndauga haha atirathiĩ goka nduta gĩtĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. Aca. Koguo leadership itũ ya Kiambu, we need to change and to accord women the respect that we deserve. Koguo nĩ ũrera mũikari wa Gĩthĩga atĩ maũndũ make nĩ marore. Mũno, ta iria rĩ riko. Ĩĩ. Asante. Wĩkuona ũguo rĩ, nĩ ndĩrenda to introduce mũndũ wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe on the panel, nĩgetha Kamau wa Kang'ethe rĩ, nĩ arĩ interest onake Gĩthĩga. Nyingĩ mũno. Ĩĩ, na nĩ njũĩ ndangĩaga ciũria igĩrĩ kana ithatũ, ndangĩaga ciũria igĩrĩ kana ithatũ angĩkorwo nacio kũrĩ MCA wa gũthurwo, ti wa gũthukio, wa kũrĩa mwena wa Gĩthĩga. Na tũgĩthiaga ũguo no ndona andũ aingĩ makĩũria. He mũndũ wanjũria ũhoro wa barabara ya rĩrĩ, handũ hetagwo matawa, handũ hena matawa hetagwo, nĩ ngũkwĩrĩte gĩkĩ gĩa Ezekiel Kaberi gĩũkire rũcinĩ mũno. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Ezekiel aranjĩra atĩrĩrĩ, na reke ndĩgĩkinyĩra wakamũira Kamau arĩtie kĩũria gĩake rĩ, aranjĩra harĩa he handũ hena mata one, handũ hetagwo atĩrĩrĩ, nĩ arakena nĩ ũndũ wa barabara ya kuma Gĩthĩga gũthiĩ Gatitũ. Ĩyo nĩ mũrutĩte wega, nĩ mũramĩthondeka, Gĩthĩga gũthiĩ Gatitũ, na mwĩna mheshimiwa wa Mũcomba. Ĩĩ, no Mũcomba ũyũ ũraruta. No nĩ tũraria atĩrĩrĩ, lighting for the gap that was left by your predecessor, harĩa kuma Kahurũko to Kingdom Hall Church harĩa Gatitũ. No kwĩ mũndũ ũrenda matana, kwĩ ũrenda bara. Ĩĩ. Ona matawa tũrekĩrĩte plan-inĩ itũ ya IDP. Na ngaigua o wodi o wodi nĩtũraheo matawa 300 ma solar. Koguo magĩũka we will consider them. Ĩĩ. Na nĩ kuma hau Kingdom Hall. Ĩĩ. Aya, thengiũ mũno Kamau. Nĩ njũĩ ndũngĩaga kĩũria kwĩ mheshimiwa wa Gĩthĩga gwĩtwo Ruth wa Ithira wa Wanjikũ. Ĩĩ. Yes. Mheshimiwa, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Kamau. Ona ngeithi ndĩ no kĩũria kana tiguo? Nĩguo. Na wangenia atĩ atumia nĩ kĩĩ matarĩ akenu Kiambu? Tia you know Kamau rĩ, athuri aya nĩ matuikaragĩra mũno, atĩ rĩu wauga kaũndũ gũtirathiĩ gokerwo nĩ kũgũthwo mũtwe ũkirakire. No rĩu niĩ ndĩrameria ndikwenda gĩtĩ na matikanahe itĩ icio ciao, tondũ wĩra wakwa nĩ kwaria ma. Na niĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ gĩa gĩthĩ. Nĩ gĩa Gĩthĩga. Icio cia mbunge rĩ, mũndũ nĩ aikare nakĩo. Waikaraga nakĩo rĩ, nĩ ũkũmenya kũrĩa ũgũtwara. No niĩ matikanahe gĩtĩ to twakĩaria rĩ, aheko gĩtĩ actually extra, mũndũ aheagwo 20,000 extra. 20,000 nĩ cigĩtũma ngĩke atĩ andũ akwa Gĩthĩga. Tareke tondũ 20,000 no mbeca ĩ. Nĩ kweherio weheretio kamĩtĩ-inĩ nĩ gĩtĩ watunyirwo? Niĩ ndathire handũ ngiuga Kiambu gũtirarutwo wĩra. Wiki ndiathirire ndĩna gĩtĩ. Ĩĩ. But I thank God, tondũ na ithuĩ atumia rĩ, na inyuĩ nĩ mũtũroraga mũno, koguo na ithuĩ nĩ tũkoragwo na supporters aingĩ mũno, especially our male counterparts. Kũrĩa ta andũ arĩa matũheaga kura, athuri nĩ matũsupportaga mũno. But ngamau ũhoro ũyũ, tondũ niĩ nginya nĩ nyandĩkĩte marũa kĩama-inĩ kĩa UDA, ngandĩkĩra senator ũrĩa SG Cleo Malala, na ngamwĩra the leadership in Kiambu is wanting, tondũ tũtingiugaga kĩndũ mũgatũruta itĩ. And I still feel very bad that andũ aya magĩũka mbunge icio nĩ ithuĩ tũmaheaga itĩ irĩkũ. Icio. Ĩni. Rĩu we wamaanishaga atĩa ũkiuga Wĩra Kiambu ndũrarutwo? Gũtirarutwo wĩra mwena wa tondũ we ũrĩ thĩinĩ wa ũturi wa watho, legislature, tiguo? Na oversight. Na oversight. Wĩra wakwa nĩ kũrora, niĩ ndĩ mũthigari wa kaunti. Rĩu niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrora wa matangi harĩa atarathiĩ wega, ngamwĩra handũ ũreka atĩa, Ĩĩ, na atirathiĩ nganĩrĩra. wega. Mũthigari agĩkorwo mũrango aigue kwĩna mĩkora rĩ, ithe ti kwalata alataga, akauga kwĩna mĩkora. That is my work. No na ithuĩ kĩrĩa mekaga in return gũtũ punish twaria. No nĩ twagĩthire tũgĩkĩrora ũrĩa maũndũ magĩthiaga na gavana, na gavana tũgĩkĩiguanĩra na gavana, nĩ arathiĩ, nĩ aragereria. Kidogo rĩu nĩ ndĩrona nĩ arageria kwambambatia thogithi, nĩ ageretie okĩte mũno, no mwena ũrĩa witũ wa leadership oh, ũraiga assembly? Assembly. Oh. Wambĩtie Assembly. Na speaker witũ wakiri Charles Thiong'o, no mũhaka tũheo gĩtĩo tũrĩ atumia. Ĩĩ, tondũ he handũ harakinya ũkona nĩ tũragĩrwo. Ta niĩ mwenyewe niĩ ndiendaga kwaria ũhoro wa mũndũ, no ithuĩ atumia nĩ marakinya handũ ũkona mũtumia nĩ areka atĩa. Nĩguo rĩu rĩ, we wĩ mũndũ wa kerĩ ndaigua agĩkaya nĩ ũndũ wa assembly cia Mount Kenya kũrĩa Murang'a. Kwĩ MCA wa Kanyanya-inĩ ũgĩtwo Grace Nduta City, ndikana nĩ acokire mbunge kana ndarĩ awacoka. Rĩu nawe nĩ woka na ũhoro ũũ, nĩ kuga atĩa? Ũrona atumia ta mũrakua atĩa arĩa mũrĩ ũtongoria-inĩ? Matũkuaga ta tũtarĩ athure. Aya. Na nĩ ngamaririkania ũguo we wathire ũkĩhoya kura wĩ mũndũrũme, nĩguo nani ndekire atĩa. No githĩ atĩrĩrĩ, ngũtinie hanini, ngũrengania mĩario, ngũiye mũgambo rĩ, ithe waingĩra mbunge ndũingĩraga wĩ mũhecimiwa ũtegũte kũrorwo gender? Ĩĩ. Ũingĩra ũtarĩ kura, no kũrĩa rĩ, tau ndigagwo atĩrĩrĩ, assembly ya Kiambu rĩ, ũngĩenda kũnjĩra speaker nĩ mũndũrũme, deputy speaker nĩ mũndũrũme, majority nĩ mũndũrũme, deputy majority nĩ mũndũrũme, whip nĩ mũndũrũme, deputy whip mũtumia ona ndaretwo mũcemanio na ũmwe wa leadership, board members arĩa matũ representaga board nĩ athuri erĩ, so out of leadership ya andũ anana, mũtumia nĩ ũyũ. Nĩ ũmwe. Wenda kũnjĩra, is that fair? Nĩkĩo tũragwĩta haha wĩta mũtumia ũrũgamĩrĩre gender ĩyo, nĩkĩo rĩu angĩgwĩta mũgambo wa kĩ wa mũtumia. Nĩgetha rĩu ũgoka those are the issues we want to address. Rĩu nani nĩ njugaga atĩrĩrĩ, na niĩ ndigĩtigagĩra Kamau, niĩ mandware ũrĩa makũndwara, tondũ gĩtĩ gĩakwa gĩthega nĩkĩo na ba Na bata. Tũtigĩkorwo na leadership ĩna mũtumia ũmwe out of it, no ũcio mũtumia ũrĩa ũthurĩtwo kũrĩa Gĩthũrai wĩtagwo Dona wa Mwĩki, mũtumia ũcio na mĩcemanio ndetagwo. It is one out of eight. Eight, na ona gender citũ ciuga at least a third. Koguo koguo nĩgũkorwo na atumia igana? Ĩĩ, atatũ. Atatũ Aya. in leadership. Wa mũico kuma harĩ niĩ, mheshimiwa Ruth Waithera, ũgĩthurwo nĩ andũ a Gĩthĩga rĩ, he ũrĩa wamerĩire. Rĩu mũrorete kũnina mwaka, nĩ atĩa mekĩire? Kamau, nĩ ngũhutĩtie kaũndũ kau ngauga atĩrĩrĩ, budget ĩrĩa tũrarĩ nayo rĩ, ithe ti ĩrathondeketwo nĩ Nyoro? Budget cia uploadagwo June, July, twathurirwo August, twaapishwo September 20 something, nĩguo. Koguo ithuĩ budget ĩrĩa Nyoro athondekete rĩ, tiyo tũratũmĩra kĩ thaa ici. Rĩu thaa ici tũrathondekire budget ĩna maũndũ maitũ mo. Na njĩra nguhĩ ũratwĩra atĩa? Na njĩra nguhĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, budget ĩrĩa yathondeketwo nĩ andũ arĩa marĩ kuo rĩ, ya Nyoro ndĩaconsiderĩte Gĩthĩga handũ. Ndĩaconsiderĩte maũndũ maingĩ ma Gĩthĩga na ndĩaconsiderĩte maũndũ maingĩ maitũ. Thutha ũgacoka ũkaririkana Kiambu pending bills ciarĩ mirioni 7. Controller agĩkũnengera mbeca arakwĩra tamba ũthiĩ ũrĩkie kĩ? Pending pending bills. Bills. So maũndũ maitũ maingĩ ma development mena thutha kidogo, na nĩkĩo ũrona ona wa matangiri mo nĩ ara struggle, ara struggle mũno na akageria kũhinga marima harĩa angĩhota, tuone kana nĩ tũgũcokia riri witũ wa Kiambu, Nĩguo. tondũ 7 billion is a lot of money. Na rĩu rĩ, rĩu tũkĩrĩkia, mũrembo wa Gĩthĩga rĩ, thoko nĩ thoko, foundation ya thoko ĩrakwoha nĩ ũndũ wa interest? Thoko ĩ budget ya 2023 20 24. Oh, nĩ ciĩranĩro. Nĩguo. Ti ciĩranĩro, thoko yakwa nĩ advertised na nĩ ngũkuonia marũa mau, na nginya marũa PS Hinga wa ministry nĩ akĩte atĩa, Nĩacainĩte. nĩandĩkĩte. Tondũ rĩrĩa president arĩ Gĩthũngũri, thĩ ndĩraukire auga na gũtũteithia thibitarĩ, thĩ ndũigua Njoroge akiuga tũrarĩ na andũ acio othe nĩ maratũmĩtwo ira moke marore equipments na kila kĩndũ twambĩrĩrie. Thĩ ndũigua thoko nĩ ĩrambĩrĩria, thoko ya Kangangi ira kwarĩ na mũcemanio kwa governor, arĩa maratindĩka thoko ya Kangangi, ya Gĩthũngũri, ciothe mararĩ mũcemanio ira. So ũkona at least ona kwĩna mathĩna rĩ, President William Samoei Ruto rĩ, nĩ aragerageria. Kia mũico, na nĩ mathaa maitũ nĩ mathira. Nderwo thoko ĩyo ya Gĩthĩga mũkĩaka rĩ, mũririkane atĩ Gĩthĩga kwĩ heho mũno, koguo mũtigakĩreke ningĩ atumia mathiĩ kũu marware mũrimũ wa kĩrĩa wa arthritis. Nĩ ũndũ wa Nĩ haũndũ mũreka i Ĩĩ, nĩ tũgũ consider, I'll consider that. Nĩ ngwandĩka marũa towards the same. Ĩĩ, ndĩmere Thank you ũguo. Mũno, asante. Tuma na mheshimiwa Ruth Waithira wa Wanjikũ, niwe mũmbunge wa kaunti, kana tũngimete ya kaunti kuga wadi ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga. Gĩthĩga ĩkoragwo kũrĩa Gĩthũngũri, Gĩthũngũri ĩkoragwo kaunti ya Kiambu, na tũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgambo wa atumia. Na mũthenya ũyũ wa Tuesday ndĩrenda kũiga keheri-inĩ nĩgetha atumia moka makeyaria, toguo oiga yaria akaiganĩra rĩu ta marahinyĩrĩrio me me kũrĩa kaunti-inĩ kana me kũrĩa assembly-inĩ ya kaunti. Macio tũrĩkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa Tuesday, every Tuesday tũgaikaraga haha nĩgetha tũtigĩrĩre andũ aya nĩ twamahe kanya. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, ngũcokeria na mohoro maitũ ma thaa 3. Mũndũ ũrĩa kuga ũhoro ndikane kwenda gũthiĩ Gĩthĩga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Ah, rĩu Njoroge rĩ, ndinagũtunya microphone, thengio. Ngwenda mheshimiwa ũgĩe ũhoro handũ-inĩ haitũ. Haya. Ũrorete kamera na mũhesh. Alright. Tatua wĩ ũmwe witũ ũgĩe ũhoro. Oh, Thank you mwiroreri wa Inoro TV nĩ gũtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakwĩhokera nĩ gũkorwo na mũthenya mwega, ũtindie wega, tuonane rũciũ kĩroko. Asante. Asanteni sana.